madhani ya kumi omono Nekwena kushoki ya gado muno ni todu walea Othe marigitho omo ini kia muthenya womuthi Keithi oshoki omuria ukire thasi igana Todu wedo witu ni ate tulia bagiriria githomo gitu tha inya Tukakirikia thathita nigetha andu makona ihinda Ya kushoka mushie Ngai anenehe muno Dina thayu Jesu nekite ngoro yakwa wega akahonokia Na ngaigua gutura gwake ucio wanyendire mbere ya ndimwende No ucio wambiriria wira mwega thiini wa muturire wakwa Nijue muhuro wa riũa tutiratura muno No mariko magai matwiraga twatura turi atheru turi athingu twiamurire ngai Nake ngai witu ni aritwaranaga hamwe na ithu na thiini wega turega Na agatutua ciana na ngai thiini wa uthamaki wake Ugai ameni Tunaenda kwaria uhoro wa ngwatanĩro theru na nĩyo twĩtaga metha theru ya mwathani nĩkĩo gĩgatũma tũige indo ici haha mbere tondũ tũrenda kwaria ũhoro wa holy communion na gĩthũngũ tũmĩtaga holy communion andũ a Catholic makamĩta eucharist nĩ rĩtwa rĩhoetwo kuma kũrĩ ngiriki rĩtagwo eucharistia ngai anenehe mũno na kiugo eucharistia nĩ ngiriki no rĩgĩtaurwo na gĩthũngũ nĩ kuga thanksgiving kana nĩ gũcokia ngatho Ndenda gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere na tiga gũthaka mũno na nyamũ ĩno mĩige harĩa yagĩrĩire. Ndenda gũthoma thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 11 na ngũthoma kuma mwari wa 26 na ngwenda ũthikĩrĩrie ciugo ici mũno. I'm going to read from verse number 26. Biblia ĩraiga atĩrĩrĩ Akorinitho wa mbere mũrango wa 11 ana fazi ya 26 nigukoro riria riothe mukuria mugate ucio no mukanyuira gikombe kiuri nikubura mukubura uhoro wa gukua kwa mwathani o nginya hindi iria agoka 27 todu wa uguori mudu wa wothe ukuria mugate ucio kana akanyuira gikombe kiu kia mwathani uria gitagireire ri no atuike ni kuiya ehitie mwiri wa mwathani ona thakame yake mudu ni ambage gwitueria wega amenye uria atarie na ari kia gwika uguo ri arie mugate ucio na anyuire gikombe kiu tondu atiri mudu uria ukuria na gukinyuira ategukura na wega uria mwiri ucio utarie ri ni cira ekwigira Neshira ekwiigira akiria na akinyua uguo. Uhoro ucio niguo utumaga andu aingi anyu makoragwo mamocete niguo ronyite fasio ya 30. Uhoro ucio niguo utumaga andu aingi anyu makorwo mamocete na magaikara ta marwarite ningi aria makomete ti anyinyi. No riri tungikoragwo twetuiritie ithuene tugagikurana uria tutarie ri tutingituika agucirithio no riri twacirithio ni mwathani tuherithagio nigetha tutikae gugatuo ehia hamwe na andu aria agukuthi tondu ucio ari wa babari hindi iria munganite murianire etanagirirai mundu angikorwo ahutite ri ni ambe arie irio gwake mucii nigetha uhoro ucio wanyu wakungana hamwe ndugatuike wa gutuma mwigire mwiigire cira namo maundu maria matigara ni ngamathondeka riria ngoka ngai anene ciugo ici ciaragio ni murwa ithe witu mutumwo Paulo na aragiria kanitha wa kundu gwitagwo Corinth nikuo gwaikaragwo ni andu metagwo Akorinitho na thiini wa ibuku riri ria Akorinitho Paulo ni atarĩirie muno maundu maingi maria marutaga andu wegaini wa ngai maria mekagwo ni andu ugwo tarĩ itheru na magekora ni mahitania na gukorwo kwa ngai thiini wa miturire yao ibuku riri ria Akorinitho nio Paulo araria uhoro wa nyamukano ugithoma thiini wa chapter 3 araiga kaiga ati nyamukano iria thiini wanyu ni njuru muno tondu amwe maraiga ni ya Paulo aria angi makaiga ni ya Apolo aria angi makaiga ni ya Kefa na nio Paulo aragia kaiga atiriri na Paulo ti kuhanda ahandire
na kia poro agitiriria mai no no ameririe Paulo ni areganite na nyamukano iria yonekana gatagatini ka andu a ngai thiini wa ibukuriri ibukuriri niho Paulo arari uhoro wa utharia akaiga ni kuonekanite utharia muru muno gatagatini kanyu na ni muru nginya gukira wa andu anduriri tondu umwe wanyu ni akomete na mutumia wa ithe Paulo ni areganaga no uhoro ucio wa gukomania rihia riu rinyitite kanitha migwate matuku maya turatura Paulo ni aritie uhoro wario na akari address Thini wa chapter no ai 11 Paulo araria uhoro wa giathi kia mwathani Thini wa kanitha wa Korinitho ihinda ria giathi kia mwathani mari tuaga ihinda ria kurio matianyuaga divei tari thakame ya mwathani no manyuaga divei ta johi Ngai anenehe muno makariganirwo ni ritana ria divei makariganirwo divei kana maciaro ma muti wa muthabibu mamurirwo nigetha masimbolizage kana mahana nagio na thakame ya gaturume thakame ya Jesu mwana wa Ngai ire aitikire ni tondu wa horoyo ya mehia makiridi no mariganirwo o makamitumira ta johi Mugate ũrĩa warũgamagĩrĩra mwĩrĩ wa mwathani maũhũthagĩra ta irio na nĩkĩo Paulo aramakũma akamera atĩrĩrĩ rĩaga wĩgwaku mũciĩ ũtarĩ ũroka Ngai anenehe mũno no ũtige gũtua gĩathĩ kĩa mwathani tarĩ gũgĩkorokera ihinda rĩrĩ tũrĩ andũ arĩa amũre nĩ ihinda rĩritũ mũno tondũ maũndũ macio maragio nĩ Paulo Aki address andu a Korinitho riu nimo maihurite kanitha muthenya wa umuthi tinya gukorwa divei eno ekinyuirwo nginya vestry ona ni athuri a kanitha na matire thena ona makira pastor ugoka na igiri iri okahe andu ni rioka ndehere ona ni ugukore ki umwo thutha nginya vestry mundu agithwaga mumero ati angarite muno pastor muthu ni watungaria muno ndu na tuhege ikombe andu ni mahitanirie gitumi kia ngai kia divei ati ni kurugamirira thakame ya gaturume na mugate ni kurugamirira mwiri wa mwathani na Jesu Kristo akiambata agitiga twatha twikage uguo nigetha tumuririkanage ugai amen giathi kia mwathani ni kihetwo maritwa maingi muno ndaiga kanitha wa Katholeki ugitaga Eucharist kana Eucharistia we kanitha gicietigitaga mugate mutheru giathi kia mwathani nigititwo maritwa maingi muno no muthe ndirenda kumuruta na kumuririkania uria ithuita kanitha witu wa IPC twitikitie giathi giki neno ni dogi memwe iria yonanagia kanitha ni wa ma na kanitha ni wa Kristo rino na igwa thi yothe gukiaria uhoro wa cult kana kanitha ici ciukirite riu itari na gwitikia utatu mutheru na ici hitithitie andu nginya iratu mandu mehinge kuria nginya makue ugenda kumenya kanitha wama number 1 ni kanitha uria wamukagira mwiri na thakame ya Jesu Kristo tondu ria mwiri na thakame ya Jesu Kristo iramukirwo na itukuona ni kuri maundu ma mwanya muno mekikaga thiini wa muturire wa mundu ucio mu Kristo mwitikia ucio ukaga kwamukira na thakame ya Jesu Kristo abite gwituiria Ngai anenehe muno mwathani akumio ugena kumenya kanitha ungi mwega ni kanitha uria umburaga witikio wa atumwo ugigathie kanitha ukore matietikitie witikio ucio ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia mwathani witu waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu wagiire u ni undu wa akinyarirwo agikua agithikwo agiikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaisha iguru na rua ikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai na ni agacoka coke Ngai anenehe muno maya nimo maundu maria mundu aroraga kanitha uria wina witikio wa ma wa Jesu Kristo thiini wao ugigakora kanitha wamukagira mwina thakame ya Jesu ugigakora kanitha ugomithanagia ngoro ciao witikio-ini wa atumwo witikio uria umburaga uria Jesu Kristo okire agiciarwo ta mundu witikio uria umburaga uria Jesu akuire na muthenya wa gatatu akiriuka witikio uria umburaga ati Jesu riu e iguru aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai na ni agacoka ucio niguo muthingi wa mbere wa kanitha wa ma
na kanitha uria ubati guthura utwe kigongona giaku hari uri twaraga mathina maku kai anene he muno rine turaria uro agia thikia mwathani ri ni ngwenda kumuririkania ati giathikia mwathani ni thakara medi ya mwanya muno gatagate iniga thakara medi mugwanja iria ciohithanagia a Kristo kana andu aria maimburaga gukua na kuriuka kwa mwathani. It is a sacrament. Ni urutani urutetwa Biblia ine wa kugimaria witikio wa mu Kristo omothe nigetha ature ari mugima mbere ya maitho ma Ngai. Ngai anene muno. Undu uyu ni Jesu we mwenyewe wa wambiriirie. Maandiko ma Ngai ni maratwira thiini wa kirikano giki kieru ona itegũthiũra thiini wa kirikano kiria gikũrũ. Jesu Kristo akeana giathi kia muthia kuri arutwo ake nigetha macoke marahure marahuke methaini mathie mugundaini wa Gethsemane hari acokire guka kunyitwo nigetha muicoini acoke akwire kanitha rira turirikanaga Good Friday. Jesu Kristo maandiko ma Ngai maigaga athire gaikara thi na arutwo ake othe na kuri maundu ma mwanya muno ekire muthenya uyu wa mbere oire mugate akiuga uyu niguo mwiri wakwa uria uheanitwo ni undu wanyu ikangai wende ciothe ria muri uriaga nigetha mudirikanage akiwenyura akimanengera amanengera agicoka akiuga gikombe akiuga nayo ino niyo thakame yakwa iria igaitwo ni undu wa mehia manyu Ngai anene muno ikangai wende ciothe ria muri menyuaga nigetha mudirikanage. Jesu Kristo akiheana giathi giake kia muthia kwari na ndivei na nio maciaro ma mithabibu na kwari na mugate warugagwo wega na ndwekiragwo ndawa cia kuibia mugate ndawa ta iria ciekiragwo mandathi magaikara ũguo ta maburĩte mugate ũcio warugagwo tari na ndawa ya kuibia na ndawa ya kuibia thĩinĩ wa injiri he andũ mwathani aramĩta ũhinga ũhinga Ngai anenehe muno mugate ũcio na ndivai icio amanengera mugate ũgĩtuĩka mwĩrĩ nayo ndivai ĩgĩtuĩka thakame na to thakame tu nĩ thakame ya kĩrĩkanĩro. Mũririkane gĩathĩ gĩkĩ tũngĩcoka ũrathi-inĩ nokĩo gĩathĩ kĩa mũthia kĩrĩa Ngai witũ aerire Aithiraeli marĩ bũrũri wa Misiri marĩe na hĩndĩ ĩyo noguo ekire kĩama gĩake kĩa mũthia nĩgetha Firaũni etĩkĩre kũmarekia. Nĩwaririkana mũgate ũrĩa merĩtwo marĩe, nĩwaririkana kagondu karĩa merĩtwo magacine ke mũrurumba, nĩwaririkana ũrĩa merĩtwo makarie na nyeni ndũrũ, nĩwaririkana ũrĩa meragwo makarie meohete ta andũ mekumagara manyitĩte mĩtirima yao tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mwathani okĩte kũmakũũra. Ngai anene mũno. Jesu nake akĩhe andũ aya gĩathĩ kĩa mũthia na arĩkia kũmahe gĩathĩ kĩa mũthia-rĩ akĩmakomand kana akĩmarutĩra watho atĩ nĩ marĩkaga ũguo hĩndĩ ciothe nĩgetha mamũririkanage. Arĩa mathomaga ibuku rĩa Atũmwo nĩ ũkuona Atũmwo gũtirĩ handũ mangĩacemanirie ngwatanĩro ya gatagatĩ ka wiki kwa mũndũ tiga hema-inĩ ya gĩtũngano na matienyũrane mũgate. Mahoyaga na magacoka makenyũra na mũgate. Gĩathĩ gĩkĩ Jesu Kristo amaheaga kĩarĩ gĩa kũnyitithania ngoro ciao na meciria mao na kũmekĩra hinya wa gwĩtĩkia. Ngai anene mũno. Ũngĩenda gũthoma ũhoro wa gĩathĩ gĩkĩ kĩa Mwathani ndĩraria ũhoro wakĩo kũrĩ mabuku matatũ makĩarĩtie mũno ibuku rĩa Mathayo na ibuku rĩa Mariko na ibuku rĩa Luka tũciĩtaga na gĩthũngũ synoptic gospel nĩ ihanaine nĩ cianagia maũndũ mathiĩte kũhanana. Ngai anene mũno. Ũguo Jesu Kristo akĩheana mũgate akiuga nĩguo mwĩrĩ wake na agĩcoka akĩheana ndivei akiuga ĩyo nĩyo thakame yake. Ngai anenehe mũno. Kũrĩ maũndũ ma mwanya mũno mekĩkaga rĩrĩa mũndũ aramũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo. Ũndũ wa mbere nĩ kĩririkania, it is a reminder. Nĩ kĩririkania gĩa atĩrĩrĩ atĩ Mwathani nĩ aheanire thakame yake nĩgetha ĩtũhorohie kuma methahia na metukania na mawaganu na mehia mothe nĩgetha twĩtĩkĩrĩke ta magongona marĩ muoyo mbere ya maitho ma Ngai. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Hibirania 9:22 ĩraiga gũtaitĩtwo thakame gũtirĩ na ũhoro wa kũhorohanĩria mehia. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Injili ya Johana 1:29 Johana araiga onei gatũrũme ka Ngai karĩa keheranagĩria mehia. Jesu Kristo agĩtuĩka gatũrũme kau
Rene atura mukira mune na thakame ya Jesu Kristo ni muiwona mutungate akiwa onei turume ya Ngai irehera nagiria mehia. Jesu Kristo agitweka that lamb of God gaturume kau ka Ngai ona vauru ne ani tie thini wa konitho wa mbere murango wa gatano muhari wa mugwanja sentence yake ra kaiga nigukorwo fathaka ito ya horohio ya mehia niri kitie guthinjwo nayo niyo thakame ya Mwathani. Ugwo riria riothe turashiriki methaini theru kanithaini ari na riwa ithe wito amurwo turirikanage hindi ciothe nikiririkania giate igongona ritu ria mehia niri arutirwo na undu wa Mwathani guita thakame yake. Litareto teitirwo thakame ya ngodu ya mburi kana ya ndegwa kana ya ndirahuge kana ya kiana kia ndutura acha no twaitirwo thakame rimwe na ria kuigana thakame ya Mwathani iria turaga injigu kuri aria othe mathengerera Mwathani na njira kuhera mehia mao akamatuaga theru na thingu oguo tu uguo gethe kia Mwathani ya wona kiaruo nikiririkania aria othe methahitie na magetukania niritana riate iri ni ihinda ria guiturura ngoro citu mbere ya maitho ma Ngai Ngai anenehe muno undu wa keri uria turirikanaga riria gethe kia Mwathani kiaruo no mwaka hindi ciothe ukaririkanaga uge participate kana uge shiriki metha ine theru ya Mwathani ri ni chini mwe ya kuhanana na Mwathani na nikio vauru araiga atiriri uri uri amukagira giathi giki na njira iria itagirire in unworthy manner ni andu aingi muno mamukagira giathi giki na njira itagirire matitinda na gira na kio maingiraga tu aingiraga ukakora metha one ringi ona ndekuhoete ono nera kwina gethe kia Mwathani murango ini ago katonyete raini ini witikio wa kanitha wa IPCA twitikiritie kweana giathi gitari kianirire andu ana thomire na umuthenya wa Sunday kanitha ini wa Mathare number 10 ni moi da thomire an ordinary service dia hea nire gethe kia Mwathani tondu gitianirirwo the previous Sunday gethe kia Mwathani gitiamukagirwo ta githeri ni kurava tana ugi ukango participate ya dhe inegeke ukaririkana ni kwehana ni orehana ni ana Kristo ukaririkana ni mwiri wa Mwathani ule utheragia mere itu ukaririkana ni thakame ya Mwathani ili utheragia maroho maitu ni kurava tana kwa mukira na jira ili ya yagire ile agosho muno Ngai ugulilo loka kwa mukira gethike ya Mwathani kigoke kika igawe tuweragia onayado kiugire tuetanagirire tuetanagirire ugo woka waturia maru ugethaitha Ngai uri ugegaturia maru ugethaitha tugetanirira nigetha tugathie metha ini twigwatanirwo na twi hamwe ni tondu giathi kia Mwathani nikio kigomithanagia ndu ngoro na meciria magatungatira Ngai mendaine na magatungatira Ngai megwatanirwo na magatungatira Ngai makiaragia na mugambo oro umwe agocio muno Ngai no nu kuona mundu atonyaga kanithaini akamukira uria ekwenda undu wa gatatu uria wonekana giathi kia Mwathani ni kukora kwina kindu gitagwo expectation gweterera uro wa ngwatanirwo ino ri ngwatanirwo ino theru ri ni uhoro tubatie gukaga kwamukira twina gieterero kinene thiini wa ngoro citu tondu Mwathani araiga atiriri mweka uguo ri niguo muri ndirikanaga Ngai anene muno ihinda riu ria gutwiria ngoro yaku gutwiria muturire waku ni ubatie guka wi ta mutumia wohete nda mutumia wetereire kugia na mwana mutumia onagerera mathina-ini maingi riria akona mwana na maitho make ngoro yake ni igiaga na thayu na agakena ona ni ukamuona ohete nda ingi ya keri atekuririkana mathina maria agereire nda ya mbere uguo niguo akristo aria moka kwamukira mwiri na thakame ya Jesu Kristo mabatie guka mahana ngoro ciao ciri na gweterera they should come expecting what are they expecting maretenera uguri wa wega wa Ngai maretenera kurekerwo mehia na mahitia muririkana ni maandiko ma Ngai ati ithuothe ni twihitie tukanyihanyirwo ni wega wa Ngai na Ngai akarega guturania hamwe na ithui Jesu Kristo ni mwetirwo mwega akiuria uria wamwita wanjita mwega niki etirwo murutani mwega akiuria mundu ucio wanjita mwega niki na gutire mwega ona umwe tiga awa uria we iguru muno
Ando ituri ya turoka ukagai muetere ile uguri wa wega wa Ngai ukagai muetere ile kurekerwo mehia manyu ukagai muetere ile kweruhirio hinya wa witikio nigetha muturie maitho manyu hari Ngai na muthingi wa witikio wanyu uthie na mbere na kwagirira na kugacira Ngai anene muno Yesu akioya mugate akiwenyuraga akiuga kei uyo niguo mwiri wakwa uria uheanitwo ni undu wanyu ciugo icio ciari ciorathi andu aya aheaga giathi kia muthia amwe matiataukire ni atiaiga no Jesu Kristo amaririkanagia no muhaka akue tondu mwiri ndungiheanwo twike igongona no koro wi muoyo kei gikombe giki ino nio thakame yakwa yakirikanirwo kieru iria ya ituro ni tondu wa horo uyu ameia manyu ikaga yu ndu ciothe ria muri menyuaga nigetha mudirikanage akiratho horo wa gikuo giake andu aituri ni uroka kwa mukira mwiri na thakame ya Jesu witha hetie no getukania utetwiritie wega ukamenya ni urehia igongona riu na no rigigwike uru fazi ya 33 yugire atiri na ni ongwenda kurikia nayo nigetha tuthie hari fazi ya 33 yugire atiri uhoro ucio niguo utumaga andu aingi anyu makorwo mamocete na magaikara ta marwarite ningi aria makomete ti anyinyi kiria gitumaga wone ndwari na mirimu iguru ria miri itu ni tondu wa kwamukira muni na thakame ya Jesu Kristo na njira iria itagiriire ati amwe anyu ni mamocete aria angi anyu ni arwaru ona aria makomete ti anyinyi in fact mwiri na thakame ya Jesu Kristo ona ni ciaraga gikuo kia mwiri kuri muturire wa mundu uria wamukira mwiri na thakame ya Jesu Kristo na njira iria itagiriire na nikio marko mangai maiga twitwiragie tugiuka metha-ini theru ya mwathani Ngai anene muno ugai amen in fact tene ona mutumia na kahinda gake kanitha wa ahindi wake ambiriria wetikitie ndagirie kwamukira emenya uria ahana ati ndagiriire na inyue ndirera tigai kundora tondu andu atene ni moi bata wa giathi kia mwathani pastor giuka kuheana giathi kia mwathani hindi iyo ya tene in fact ni ndiriragiria maundu maria mekagwo hindi iyo uri andu acio anga mari na Ngai munene gukira riu pastor giukire kuheana giathi kia mwathani ndararaga gwake Saturday araraga kanitha-ini agaturavo kuma kundu kunene muo tondu mui pastor matene matiari aingi agoka kanana festiri nigetha akaheana gethi kia mwathani rucio tondu witikio wa kanitha wari arara na kuu niegwithahia netukanie na mwiri na thakame ya Jesu nikaga kugacira ngoro-ini cia andu na miturire-ini yao riu hahe kindu ha ndivei ino ri no kumwira ringi irumagirwo nginya na guku ino na ndiigagwo uguo kanitha-ini tondu gutiri mundu utangimenyua amikora na inyue ndirera rekei twarahuke kumenya gitumi kia mwiri na thakame ya Jesu Kristo thiini wa kanitha witu Ngai anene muno Eucharist kiugo gia keri getwo Lord's Supper kiugo gia gatatu getwo breaking of bread kana kwenyura na mugate na kiugo gia kana getwo communion niyo twitaga ngwataniro Ngai anene muno andu mamukagira indo itiganite thiini wa miturire yao kanitha wa Catholic na niguo the mother church niyo mother ya kanitha iria ingi na noyo egwitikiragwo uguo mamukagira altar wine this is the altar wine kana ino niyo divei iria nyamure na hitukie gutumagirwo ni makanitha Ngai anene muno altar wine ino ri etukanagio na maai ndiheanagwo itheri tondu baruini cia mwathani kwaimire thakame na maai rwaruini ndiwe kiria gitumire atungati maria kuiga maai etukanagio na maai ikiragwo gativei kanini na tumaai tunini nigetha indo icio cia gutuhonokia cioimire rwaruini rwa mwathani thakame na maai thutha wa gutheco na itimu ni muthigari uria nitwendaga itwike symbolized tugekira gativei haha gikombe-ini twekira gativei nginya hau tugacoka tugekira tumaai nigetha igakorwo ni atuika muhiano mwega wa uhonokio witu ugai ameni giathi giki kia mwathani ri
kiu ne kio gikombe kiria tunyuanagira tu hamwe riu ne hende andu matwikire modern e magitweka modern ukawa washira andu magitweka modern teneri kunura tene andu mamukagira mamukagira mugate kuoyo ugatofokio akaheo ukoyo ugatofokio divine akaheo akatoro akaheo no hindu ma pastor ni marumagwo muno no ri ni twathire tugitwika modern tukiuga tutikwenda giathe kiu giathe kiri korogo gigia ikombe irithie gatukanio tugatukania divei gekiro ikombe ine ikarewo ukamukira mugate ku makwi muthejeri ngai ugacoka gokoko kwa ya divei ugeka atia okay nyuira na uno twaitiri andu aitu tondu hau no divei yabiririe kunyuo ri atage itagereire ngai anene he muno theini wa mugate oyu ri oyu niguo tutumagira na ithwe divei ino ya IPCA na tutumagira mugate oyu mugate oyu ni mugate wa kawaida no urugetwo na dawe tari itari ya kuibia unleavened unleavened bread ni mugate wa kawaida otoria turugaga mucie kana toria tuguraga dukaini no ugacoko ugakorwo he maundu maingi udinaitwo nigetha ukinyanirie ikiro cio ria madiko ma ngai matwathite na matwathugatha ma tuthagathagite ngai anene muno kiria kiamuraga migate eri engi ni mugate uyu munene mugate uyu munene twitaga ndurume ikiona niguo pastor yakaiga onei ndurume ya ngai iria yeheranagiria mehia ngai anene muno mugate uyu mugate uyu ungiurora wina mutharava na mwena uyu ni mugayanie kanithaini witu ri mugate uyu kigongonaini riria mutungatiri aruta igongona riri gwakorogwo kwina pastor na dikoni na shashirida are we together pastor dikoni na shashirida giathi gia tene gitingiarugirwo undu ungi angikorwo ni bishofu wikuo kwina bishofu na kwina ashidikoni na kwina pastor utatu mutheru ni wamenyagirirwo muno kanithaini wa kiambiriria are we together na nikio mugate ungiurora wirainĩ ithatũ mũgate ũyũ thutha wa giathĩ kũhĩa wenyũranagio ũguo na haha he raini ĩngĩ ĩ haha ũkenyũrwo ũguo ũgakorwo wĩ iting'ũ ithatũ ũrĩa ũkũrutaga giathĩ kĩa mwathani mũthenya ũcio nĩwe arĩaga half of the bread ũrĩa ũkũmũteithagĩrĩria ndikoni wake akarĩa ũcio cacirinda ũrĩa ũgũtungataga akarĩa ũcio angĩkorwo giathĩ gĩgũtungatagwo nĩ bishofu nĩwe warĩaga ũcio acidikoni wake akarĩa ũcio na pasta wake akarĩa ũcio kanitha witũ ũmbĩcĩtwo thĩinĩ wa ũtatũ mũtheru nĩkĩo tugaga ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru ũguo nĩguo twĩtĩkĩte ngai nĩ aigana ngai nĩ atatũ na no ngai ũmwe magwete ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru nĩkĩo gĩtũmaga wone ũtatũ mũtheru ũkĩonekana njĩra-inĩ ciothe cia ũtungata wa kanitha wa AIPCA ugai ameni mũgate ũyũ mũnene ndaiga nĩguo amũraga mĩgate ĩno ĩngĩ nĩguo pastor akoragwo akĩhutahutia na akĩhoya naguo e harĩa kĩgongona-inĩ nĩgetha ĩno ĩngĩ ĩtuĩke mĩamũre are we together pastor nĩ athiĩ kũheana mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo kabakũri pastor agĩthiĩ kwamũra mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo nĩ kũrĩ kabakũri gaka mwanya mũno tũgetaga mathĩnjĩro mathĩnjĩro kabakũri gaka nĩko kagayaga mĩgate ĩrĩa pastor ekũhoera kabakũri gaka nako nĩko gekĩragwo ĩrĩa ĩkũheanwo gaka gaikaraga kĩgongona-inĩ na rĩmwe nĩ kaigagĩrĩrwo igũrũ rĩa gĩkombe ũguo na rĩmwe gakaigwo thĩ nĩko gathĩnjagĩrwo karĩkia gũthĩnjĩrwo mĩgate ĩrĩa ĩkũheanwo nayo ĩkĩragwo haha ĩrĩa ĩthĩnjirwo haha ĩgekĩrwo haha ĩgacoka rĩu ĩgekĩrĩrwo ĩngĩ ĩiganaine na andũ arĩa mekwamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo
muthenya ucio iria yatigara kavakurine kau ndicokagio kurire taima miamure ni kuri we riagu ni athinjiri ngai aria mekurugaga igongona ria mwathani muthenya ucio na hihi pastor gikurwe wiki no aime aya tumia aria mure athuri aria mure ithire tondu ndicokagio yarikia kwamurwo na kugayanio na iria ngi itari miamure. Are we together? Divere atikara gikombeine na yo nikuika ni kunywenyu wago kai anene he muno mwathani akumio kigongona ini giothe gya kanitha wa IPCA ni hakorogo he na divei nyamure na ni hakorogo he na mugate muamure na ni hakorogo he na maguta matheru kiu nikio gituma kigongona kia mwathani kigie muoyo na ria wona atuoka ha tukaina miriro guo tukorogo tukeina mirira mwiri wa mwathani uria muige kigongona ini kana wothe we kigongona twina kanitha witu wa Mathare number 10 twina kanitha witu wa Dandora kana wina kigongona kihaicie ni mubishovu na haria atheru hakaamurwo ni mubishovu ni muyu uria amuraga na mai matheru na mwaki mutheru na maguta matheru kigongona kiu ni kiri ngurunga iria ihananitio na kaburi ya mwathani na hau theini ni haigagwo divei nyamure na hakaigwo mugate muamure na hakaigwo shufa wa maguta matheru tondu a Kristo rina mahotoma rina mamosha na mundu e mucii na ni aigwa fio fio ni arenda guthie kuhoerwo na heo mwiri na thakame ya mwathani na acoke hakuo maguta matheru pastor atengeraga agekira kanjuire ajiru agatonya haria ona ategutinda akiruga tondu ni nduge ni nyamure akoya divei iyo akoya mugate ucio na akoya cuba wa maguta agathi kwi mwari wa ithe witu kana mwari wa ithe witu uri uhotometo na uri urwarite na ni kuroneka ni avati kuhoerwo na kunyuithio thakame ya mwathani na kuria mwiri wa mwathani ari kiogea thi kia mwathani ngai anene he muno uguo riria wona tukiinamirira uguo kiria tukorogo muno tukiinamirira ni mwiri wa mwathani uria muhithe haria ngai anene he muno ugai ameni. Ndiri ya pasta, ora ya mugate na iguru ri. Ni muiguaga ngengere. Twikaga maundu mothe no tatu mutheru. Tuya mugate na iguru na makinya matatu. Akawoya, akawoya, akawoya. Na nikiona yo ngengere no makehuru rita ria mbere, rita ria keri na rita ria gatatu. Agakorwo ni arikia kukinya iguru. Gikombe the same. Twithiaga na makinya matatu. Na rilea pasta, kana mudhe jeli gai, oya mugate na makinya matatu, na waigwa gegere ya huruo, nigu kulidikania, nigu uthagathaga, nigu kuhariria. Atiyo nigu wa mwiri wa mwathani ule wa hea niruo. Inu ni uthakame ya mwathani ile aite kire. Hii diyo nigu a Kristo, manyenye keaga muno bere ya gai, kuherana kubura mehia mao. Na Kristo atene akanitha wa idi. Mugata wakinya kwa iguru mageguire gegere ni marumaturagia matiaruga magaringi maturagia maru hau mundu ari ginya mugata wa murike na divei ya murike nikio kiratuma mahari nilio pastor ya mugate ucio na iguru ri akiucokia thiri nikiekaga agaturia maru aturia maru agekwa atia akoyo githi ndamuri nikikio yagu ti guo yoyagwo ni mutharava woyagwo ngai anene muno ni unogikona githii kia mubishovu tugikigira kuria akiamura githi kia mwathani tutirakigira ni undu turakigira gitika kumuhinga ka kimutege no kiria tukorogo tukioya ni mutharava wea wi ha tutweti kuya githii gi kia muthikavu kana kia ashidikon githii kia ashidikon ni kia muthikavu munene ni mwinikira ihu ono gikona tugikioya tikio turoya rora andu aria maroya mutharavo iri ukorogo ha hindi yo niguo tukorogo tugikinyaniria igongona ria mwiri na thakame ya mwathani ngai anene muno ndukana korokere divei wi mundu mwamure tigana nayo ungigoka utobokerio mugate iwoi uguo utoboki uguo uheo ni muiganu mwathani akumio ungigoka uheo mugate ukurehe na divei woyo nywe thiu ikare na ndukene riririe muno kunywa tukombe twiri tutatu tuna
Meda ukara hinde ya gia thihau mbere nigetha riria iritigara mwirwo ukai. Nigetha unywe twiri unywe tutatu nie ona dire detekira. Divere atigara inywo ne inywe. Dire detekira. Nie urutani wakwa jugage cokio kigongona ini. Reke kanywo ne atungatiri aria kuhota kuriira. Matikanywo aria guta gutagiriire. No hata kuona mundu aimira ni anywa kamwe ni anywa kega ke ni anywa gatatu ni anywa na nyamu ino ni ile alcohol alcohol ni nyamu ile tuma mundu aliyo ungenywa gikombe giki kimwe kana igiri kana ithatu no gwika atia no kuriyo tondu anywa na njirere tagire kio mandu kumange maiga thiaga igia thikia mwathani na njirere ya yagireere kai anene he muno na dukana thigia thi tondu ni wakuragi githio. Mani kumangei matuira tuetuira gie. Ati tono nijukile kusha ila guku dako la pasta eku nana ya nagea vijale la ini. Nungikai wadu etuire iti ya wega tiga na nakio. Tono kuti mudu kuhura tono namu kira. Ungikai wa piu piu ina udu urashu katha miri yaku. Na wikule maudu mariokole tothini wa amoti mega. Tiga na nayo. Nidirika naga kwa higo gona lea rutirogu itu deka na kanini. Duna nidirika naga. Na nito maga adure dirika na gati shosho vitu wale mwetigeli gai muno. Guka vitu wa kiruwana na kiruwana na kiruwana muno. Akeli yodhi vitare nyigi muno. Akire maa ni hako mete vitu ashi Amerika miki muno. Na niku watu wikile adhuli ya muhiriga. Magituka hempo lime kuthi jaga kia geroko lioki. Diminya ane ya kwadhi ya gana berei. No shosho vitu ni hako lida deka na kanini muno. Akejina umenye pasta ni hako kasadi. Bolire ya kuthi jogo kudukari. Niku shosho wajegide. Dukari ya. Gimana sio sone kukirone na ndo makiria nyama deugo ni ndali ile ile nda karali ile sio gikiria nusu sio itwa geri dio arume akirega ni nyuna ali mwitikia ngai muno akiuga we nio imena igogo na muthenya wa sadi na pasta ni agoka ni witha ngenda guthahia roho wake nodu athuri makiria ni ndirikana nginya uri atweragwo tute macho ya maikaire tundu fani ni mui maudu macho mau gikuyu no sio daigana kuhusika dhino wade tuweo todo gono yake ni yongo ya tikuwe na gethekea mwadha ni mwadhanya wa sandi liwe yoti daa maudu maleo maudu ini maleo kweda ugeka maudu maleo kweda uge ikaroli yo kweda uge choko kuka kwa mukira ona hea mara amuli rothe ya thadi anoma kamuhi nyake pasta kamanya anu adu mara amuli rothe ya thadi liwe mena rangwe jimarali makega niyona itake hitire ni ni akire kwa mundu ndamuriri ehitire gutire ndeto mwarangia itakinyaga matuine makwa no na we uri okuheneti ugwa kuhenetie muno mwihitwa atonyire ngoroine yaku oriria wathengereire kigongona no kigirirwo gitamba yakiu kana taiyo ni mubishov rine wonire pastor ikara thutha waku akuneana na akirio ni utwiritie akiwa ni duiritie mundu uyu na ngamugeria ngona ni agireire hindi ona ugwo mwihitwa wa mundu uria mwamure wakinyanire thini waku. Nemuranyi tona dena mwira. Ugo no mwaka mwirute gwikaga maundu ta andu aria amure. Na inyu ni mugituka muhiano mwega kuri kanitha riria tuokagia thiini kya mwathani. Kai anene muno. Kigeithio cio ngumuria ni uraigwa ni uraigwa ndetu uria rathi. Na kai tucokie kanitha witu haria wagireire. Na reke ihoro wa kwenda ngai na kumuyamurira utuke undu wi muoyo thiini wa miturire itu. Kai anene muno. To inywe ona hivyo tu kwa mura mwene na dhakame ya Jesu Kristo madiko magai ni maraturu ta tuwe tuiragie tuti uka kwa uwe tu kwete kuo ikira liveya ikira mai ika madiko magai maratu wadho na hivyo ave jeli igai tuwe tuirie tu kwa kumuamulira mwene na dhakame ya Jesu Kristo na mweneo na dhakame ya muadhani nisho kagia hinya mweru mutulini wa mudu le hoto mete kiro. Aige ni marwarite niguo mariko mangi matwira na ngima kamosha ona aria makomete tia nyinyi ni aingi ni tondu wa kwamukira mwire wa mwathani na jireria itagireire dwari ikio na wona ugithie kwa pastor hindi ciothe ire dirikana ndadika karata thi hau mo dirikane diraigwa wega ni thibitari kurwara na kumosha na aria makomete mariko mangi maiga tia nyinyi teneri ari atene kanitha-inĩ witũ wa AIPCA nĩ moĩ gĩathĩ kĩa mwathani kĩaheanagwo thutha wa gĩthomo na thutha wa gĩthomo andũ meragwo mũndũ ũtarĩ mũigĩre moko athiĩ na nĩ twahingaga mũrango
Hemu tumia mwaturaga rumagwo ni muthuriwe. Kira mutigagwo mukirea utire. Hemu tituigataga na mukahika murango. Ni ataga gutwiria muno kumenya ni kigikagwo kou. Aturaga ruma mutumia wake. Mutumia ucio ri agikirirwo thakara medi eno kanua ni pastor. Agitovokio guo agikirwo kanua. Agikirwo kanua ni pastor. Acokia akiruta. Akihitha akonie murume kiria mekaga atia mariaga akinya muci akira murume aja komuruma akimarora uga ututiga tukiria kiria turia niki uyu niguo mwiri wa mwathani uyu a unyitire akiute iga thiena ku testimony yugaga atiriri muthuri ucio oibire aibireda utuko ucio akeiba igitathuka and he died. Todo akunyita mwiri wa mwathani na jirere ya itagiriri. Aria mamoshete ni aiki. Aria marwarite ni aiki. Aria makomete tia nyinyi ni aiki. Gukoma ni gukua. Dinari oro wa gukua. Kwena ige muno tuini ile kwega. Ni kwamukagira mwiri na thakame ya Yesu Kristo na jirere ya itagiriri. Mo Kristo avatie kwamukira. Litare mwe o mweli. Once a month. Nareona mweli wa adhirota mwkiri kwa kimenya. Hii ni onyihu mwe na guo. Wa mutugateli. No ufate kwa mwkira once a month. Dini ya kuina shumi ya nene. Mudu mwa mwere ni avati kwa mwkira. Niki wana oke heo kafuku. Na ngako oke nato box tukora kuhari ya mwisho ini. Totale kito ginya adeti. Mudu ya mwa mwere ni ya kuina shumi ya nene. Ni agireire kwa mwkira. Taruto na kiumia kene na kiloka mwari mirogo ili na inyanya. Tika mwari 21, mwari 28. Kiumia kiu kene na gita kwa Pentecostal Sunday. In fact, na nyuma gathoma Kayore Junction. No gimera ni goka tu celebrity birthday akwa. Dia menyaga ni Pentecost. Nukuzi ya gama na yani na keki, ma celebrity. No gathoma kanitha ino wa madhare. Todo Pentecostal day kana mshumi ili ya nene, mudhejiri ikai. Davati kuthoma kanithota lina kikokona. Nemuna anjita. Na muduli ya mwode muamure nevati kwa mukira mwere na dhakame. Ya jisu mwode nyoshi. Nemuna anjita. Kwena kiumia kikikene negita kwa Palm Sunday. Kwena kiumia kikikene negita kwa Easter Sunday. Kwena kiumia kikikene negita kwa Christmas Day. Isi ito kwa ziku nene siya kanitha. Ziku isho nene siya kanitha. Itikiraga kumikishua. Na wamu kila mwezi na dhakame ya Yesu Kristo. Tayamu ya na ime. Gayaro muradhima. Tukia mkila giyadhe kia muadhani. Na jirele ya. Ya gireile. Uga ya meni. Netule na gitaba ya kila tuhubiraga. Tumitaka bodi. Yeli ya tuhubiraga na yo. Na yeli ya woka kanitha wamiona. Umenya kui na giyadhe kia muadhani. Okioko okole. Okole bodi eno. Egeleiro haa. Oguo. Iga giriru ogu, Oguo. Ona dofatara akuri ya mudu. Niume ya gyanze, nekia re, already. Budino maritwa maya hari. Maiga ga Jesu muna sari mudhamaki wa Ayahudi. Kaya ya nene ya mono. Budino tuwari kia kwa mukira gyanze kia muadha nile. Nemuona ga tugate lima meiga go oguo. Todoruza kamea muadha nile eka atea. Ni aiteka. Inyue dele era. Ogitonya kanitha okorire igitwo oguo no rira wamukira mwina thakame ya Yesu Kristo ikaigwo emuratura atia ikaigwo oguo oguo ni kuga gathike mwathani kiriketie thakame ya mwathani riketie mwiri wa mwathani uriketie kuheana kai anene muno leke twende kanitha witu na twathikire muno na tuturie magongona mare mavatie ma kanitha witu nigetha tuture gaini na jirele agiri. Ruga maine yuru tohoe. Olekota kuruga mane ya ruga mena yuru. Kei tohoe. Netu wagu shokeli ya gatho muadhani na netu waiga niwega. Wedo wakuni mune ne muno kure idwe. Meshini ya makuni mega na ni madhayo. Kumaki ya birili ya niweda atuge na kiri giriro. Danea na ali ya ithe wito na ali wa ithe wito. Adwa ya othe amule damanea na moko ini maku. Maridhika nefafama tuine na wetikile kumeka wega ni todo ni wegai.
Natodo vava witu duona kirima kana duma. Okeje shina no kurera makwedete. Ririkana adwa ni dama hoera. Ririkanira adwa ya amure mwathani. Kira gyo the mavatai le maheni todo ni weo hea naga. Na guo wega waku none na waku. Urohi uha kutugatira koroshi yao na mitulire yao. Madhina maomothe mavataro na moritu mothe mangoroshi yao. Nida kumenyithia wewe wanaga hitho ini. Gai witoro makinyelia wega waku na adhashia. Deinu wali tuwalea Jesu. Tuahoya na tuashokia gado.